Ni muraririkana tukirehe rugano ruru rwa family ino iria igumirwo ni mathina matiganite na ndekira rugano ruu kwina andu makoretwo merutire muno makiuga ni megukorwo magisupport family ino magatuma mbeca thimu-ini ya mutumia uyu niguo family ino ikore gitithika tondu family ino ina mathina maingi muno. Muthenya thikũ igĩrĩ thiru Prophet Kanyari ni onire rugano ruu korwo murumiru wa Paxson TV muno na akiringwo ni tha akiuga nie Paxson uria ndona rugano ruu family ino nigukorwo ngima support na nigukorwo ngimateithia haria ingihota na akinjira ahota no nginya gukorwo akimakira. Koguo muthenya wa umuthi tuka nake guko guo tuigue niki atuharirie kana arenda atia na family ino reke tumunyite ugeni ndikana kwamba gutugeire kana tobe tugeire ni mutumia mwene muciambe yambe atukaribisha guku gwake muriega inyuothe ndamugeithia na ritwa ria Jesu ni mwageithika hama ritwa njitagwo Felicia Muthoni na guku ni kuo mucie na kuri andu mokite guku na muri onao haha na no macoka maturehere ageni aya ni turagicokia ngatho ni undu wa gutu support ni undu wa maundu macio me mbere itu ngamucokeria ngatho ni tondu wa kwirutira kwanyu ngauga ni wega niguo yes aria tumathiete na mbere gu support ngiwa murathime Prophet how are you tugeithie. Thank you marito makwa njitagwo Prophet Dagitari Victor Kanyari na nikio ndonire rugano ruru thiini wa Paxson TV yes na ngikuhurira thimu ngikwira ni ngwenda kumenya more about this family tondu ni mena thina muingi muno na ngiuga ni wega njuke umuthi na nikio ndoka nigetha tumenye thina wao ni uriku. Thank you. Wow, karibu sana. Hihi no tuhuterie ringi maundu maria mukoretwo mukigerera guku niguo na Prophet akiguire haha uguo tondu ni onire rugano no ni wega at least aigue riu kiari wi haha imwe kwa imwe mathina maria twinamo ne muiritu wi kuria zero na mwene ciro ucio njirite ndimwe ciringi ngiri 30 na ngimwira ndingiciona tukiaraniria nake na riu ona ihinda riri tutindu turi turamenya atia na ni andigeire ciana icio cie thukuru tiga uria umwe urokire guturwo ni nda atira guthie riu acio me thukuru me tuiritu twiri twikuo na ni njuge ndigwiciria Paxson maundu maria weyoneire mucii uyu ni wamonire na ukihura mbica na ndiamenya andu aya othe gutiri mundu utonete maundu macio na riu oguo mamonete niguo kuri gutiri undu ucenjetie no ndirakira Ngai ni wega tondu twina mwihoko niguo yes Prophet wona rugano ruru riu ramwire atia kana urenda atia utoka guku muthenya wa muthi riu ni ndironire rugano na ndaigua mathi arauga he muiritu wake wi njera niguo na mundu uria wamunyitire ni aramwitagia ngiri 30 nigetha marikie cira ucio alafu ena thina ningi wa muci uyu ni arenda gwakirwo nyumba yake na nie ndie tukwanjia ko tondu na ni ndenda guteithia okorwo ni muiritu ucio kone ngiri icio 30 arenda ri no ndi munengere ngiri icio 30 na ndina cio ci haria ngari-ini no angienda ningi ona gwakirwo no anjire igatumenyo atugika ni gatumuteithie gwaka ningi ndaigua na mathina maingi tondu na ciana cina thina wa cukuru riu ndie no guteithia maundu ma cukuru niguo wambe ketombe tuigue woni wake kiria arenda muno yes kiria we urenda muno ni kwa mbere ingienda gwakirwo tondu nyumba ino bana ciana ciothe na toguo waiguire mwanake wa murehete uria augire noguo wikoragwo tondu ni tukiri ni mburu muno hwaini niki ni bendigo uguo niguo tukoragwo twikarite. Wow. Sawa ni waigua arauga we no ende gwakirwo na riu we ndiugoni waku ni uriku ni uguo arauga niguo tungika tondu tukirora nyumba ino ni mbuthu biu na tuona kwina thina muno kundu guku tondu aigua akiuga muthenya ni sitting room na utuku ni kuo bedroom riu ndie arauga uguo ni kena ndie kana ciana ciana miaka igana nigetha kusemekana kwamba atajengewa yes umwe ni uria na hena ungi uka haha uikare haha ndimakone by the way aria marenja
eho ona imiroro ri nako kahuti na nĩnjuga matirĩ gwa gũkoma koguo tuikaraga ũguo bena nĩ arumu igĩrĩ na karumu gaka nĩ ka mwanake gaka nĩ ka mwanake ũrĩa mũkũrũ onake akomaga o hau nĩguo yes ĩyo nayo nĩ ũgũtũgeithia by the way nona nginya mwanake mũcibi nona mũcibi ũrĩa ũhete mĩkanda nĩ mũcibi na tũgeithie tu harĩ ũguo yes amarĩte tũtũ Francis Wakanda gũkũ nĩ kwa mũciĩ ndakena nĩ kuona ageni arĩa watũrehera nĩ ũndũ wa gũtũteithia nĩguo tuge nĩ wega yes nĩũĩ Prophet Kanyari aca na rĩu atirici nĩ mũthenya wa mũthenya atirici rĩu nĩ wamũmenya nĩtiguo ndũkĩmũhutĩrie karũgano gaku ta rĩu ithiĩ nawe ndũrenda onawe gũteithio ĩndĩ ũranjĩte nĩ hĩndĩ yarĩkia itigana tatĩ tũigua karũgano gaku nĩguo nake aiguire haha ndĩragimara mwaka ũyũ na ndirĩ nyũmba ndĩrathiĩ mĩaka 18 na ngomaga hau gĩtĩ-inĩ gũkũ nyũmba ya cũcũ na mĩratha yakwa in fact Prophet ũngĩingĩra gũkũ thĩinĩ kĩrĩa kĩahutirie mũno nĩndĩrekĩrĩte rũgano rũu rĩngĩ rwake harĩa akomaga hau gĩtĩ-inĩ harĩa thaburia cigagwo tondũ ona ũngĩingĩra thaa ici nĩũkuona harĩa thaburia cigagwo nĩho atindĩkĩrĩria kĩrĩa ona ũngĩrora video tondũ ndamĩkĩrĩte ona thaa ici ũngĩingĩra atindĩkagĩrĩria mũrĩngĩti hau ũguo tondũ hatirĩ handũ hangĩ tondũ nĩ gĩtĩ ũguo nĩguo hahana na rĩu tahũra mbica ararorete kũgimara marambia kĩgeranio wanjĩrĩria nĩ mũrambia kĩgeranio marambia kĩgeranio mũthenya wa Monday na ndona kĩgeranio kĩngĩ megwĩka rĩu angĩenda kũgimara akũgimarĩra ku tondũ korwo arakoma gĩtĩ-inĩ rĩ na hau nĩho arekĩra kakondo wake enda kũgimarĩra ku rĩu nĩho thĩna rĩu ũrĩ true koguo rĩu we ũkwenda atĩa rĩu we ũngĩndũgamĩrĩra nginya rĩrĩa ngagimara na nyũmba no nĩguo na bado nĩ andarĩirie atĩrĩrĩ ta rĩu nona kĩoro gĩake ũkĩingĩra harĩa ũguo ona ũngĩkinya harĩa ũguo no ũigue guoya mbaũ cibuthĩte mokire makĩambia kwenja kĩoro kĩake irima rĩrĩa rĩ harĩa ũguo magĩcoka menjaga nginya futi 20 magĩkinya futi 16 makinyia futi 16 atĩ nĩ ũndũ wake tondũ nĩ twagire gĩciko gĩa kũruta tĩri no imagine gĩciko magire gĩciko gĩa kũruta tĩri peke yake we na brother yake nĩ mambĩtie kwenja ũgerie kũninania thĩna gũkũ gĩciko peke yake ta njĩra mũciĩ ũrara nginya gĩciko onawe mwĩroreri ũngĩtua kũrora nĩ ũrona nginya riko ũrĩa rĩhana riko rĩrĩ nĩrĩo marugagĩra Prophet ũngĩtũithio ndona nginya nĩrĩo humbĩtwo na kĩrĩa na matama mwena ũrĩa ũngĩ na hena cuka ũguo family ĩno nĩ ĩrabatara gũsupportwo na nĩ ndĩramenya rĩu at least family ĩno nĩ ĩgũtũririkana mũthenya wa mũthenya tondũ Prophet nĩ oka gũkũ na nĩ ndĩramenya nĩ arenda kũmekĩra kaũndũ na arĩa othe mathiĩte na mbere gũsupport we wa mũramũrathi maendelee gũsupport nĩguo andũ arĩa mara support maendelee gũsupport niĩ nĩ ngũteithia gwaka nyũmba nĩ tũkwaria na Paxton nĩgetha tũmenye ũrĩa bundi magũka at least mabundi akuya nĩgetha makorwo magĩũka rũcinĩ make haraka nĩgetha onokorwo kũnina by 3 days 4 days nyũmba ĩyo ĩkorwo ĩthirĩte kĩu nĩkĩo twenda no andũ maende tondũ ndingĩhota kũnina thĩna ũyũ wothe andũ maendelee gũtũma kĩrĩa maratũma namba-inĩ ya mama nĩgetha mama one kĩndũ kĩnini nĩgetha ahote kwĩrũgamia exactly nĩguo koguo wewe hau ũguo ũrakorwo ũkĩrorera no ũthiĩ na mbere we rĩu nawe no wĩrutĩre uge atĩrĩrĩ tĩci nĩ ngwaka rĩngĩ nĩ ngwaka kĩoro tondũ by the way na kĩoro gĩtikoragwo nĩ ngũgũra iciko nĩ nguga nĩ ngwakĩra mwanake no uge ũguo yani no wĩrutĩre nĩ ngũgũra mũkondoro nona gũkũ bado ona tarĩu no uge nĩ ũkũiriga kũndũ gũkũ ndona mũndũ no aingĩrĩre handũ hothe nona koguo at least no mũreke atĩ mũndũ no erutĩra hau gũkorwo akĩmasupport tũhe namba yaku mam namba rĩtwa rĩtagwo Frisia Muthoni namba yakwa ya thimũ nĩ 0717 276 952 na marĩtwa ĩrehaga Frisia Muthoni Frisia Muthoni Frisia Macharia nĩguo kwĩna andũ makoretwo magĩthiĩ na mbere gũsupport ũngĩenda kũmera atĩa niĩ no ndĩmacokeirie ngatho tondũ cukuru wa thimũ ũguo ndĩrera Ngai marathimaga tondũ o ũguo mũndũ arerutĩra aingĩ 10 aingĩ 5 kenyu na kenyu cihanagĩra nĩguo nĩ ndĩrakĩmacokeria ngatho na ngauga Ngai amongerere ingĩ nyingĩ nĩguo ona niĩ hau Prophet na nĩreke gũcokeria ngatho ũreke gwĩra wĩra ũtũrutaga ũkoragwo wĩ wĩra mũritũ mũno thiĩ atarũ na haha inbox tarũ njihũrĩte inbox andũ mena mathĩna maingĩ na rĩmwe nĩ gũsupport no rĩu harĩa twahota tũgasupport rĩu ndokire gũkũ ngĩringwo nĩ tha mũno mũthenya wa mbere ngĩũka mũthenya wa kerĩ
ndoka ngiona ayesa ni supportete no ndeka mathabu bado ukugona ni nende na family ni teithike riu ngimera atirira haha ngimera tondu nie ndina murata wakwa wa nguvu murata ucio ingimurira thimu thaa icio na twari nao haha by the ngimera reke ndegeri kumuhurira ngikuhurira rita ya mbere ngwiciria wari busy ngira mwathani teithia tuma prophet twe thimu tondu oya thimu kuoya tu uguo ina family ya cenjia muturire ngihura ria keri thimu ikiingira ndahurira prophet haha uguo akiuga family yo niona nionete rugano rwake rwayo na akiuga ni gukorwo akimasupport koguo Ngai wa kurathime amen na kuongerera matuko maingi amen amen urathimwo ciongerereke kuria ciauma mbeca ciauma ciongerereke nyingi na ndukanage thiini wa ritwa ria Jesu amen ni undu aginya gukorwo na ngoro yo yatha amen koguo nayo rakorwo kirorera hau mwiroreri ni wega ngorie na giteto ina mbere gu support ringi prophet no urigwa atiriri no urigwa ringi family ndamenyenyirie atia nike gutariria haha ri bado guko online ndi andu angu muno he mwire twetagwo Shiro Irongo Shiro Irongo akoragwo ku bethe ndi kana akora rimwe ni nyana agithie nja agoka guku ndi wega ni bururi uri kwakoragwo na he andu twahinguraga moro hari Eastern Bypass Shiro Irongo ayuka akigira live uguo na tigucangire twacangiragia twahinguraga moro ona nikawira ndahetwo au ayuka akiuga atiri Paxson Tony ruta wira mwega ndero ni moro murahingura kuguo reke gutumire ciringi 5,000 wikire mundu mu shopping ninge kira uguo ngikira ngina ngiri icio 5 muthenya wa mbere ngiriga mundu gwikira shopping ngeciria njikire mundu ngina nekira rugano ngiona atiriri ke post ya Facebook ta post ya Facebook ri andu makiambia gu comment yambia kuga ndina ciringi 5,000 ngikira mundu shopping riu comment ciokire comment ndio ni ta ngiri cigana thaa ici ci hau andu othe ciothe mendaga tondu andu mendaga omendaga atiri ungiara comment uga atiri nie ndina thina mapassion ni mena thina nie ndina thina ndeithia na ngiri 5 mwana wakwa ni araingatirwo kiru ngirigwo ngitukanirwo ngirigwo no ngiteithia ngiuga nyambe ngiragire ayuka mwana kiwetagwo Gerard agicomment akiuga ati hena mutumia wira ukakage mai ena ciana 5 mutumia ucio mwana wake ni aranyitirwo ikiki ngiona andu ningi mamu support mabi go comment makiuga ni mai Paxson rora kiria mundu uyu riu niguo ningicoka inbox Gerard ucio tiungi ni muthuri hau goka ugithirie prophet uyu akiuga kaundu uyu amenyire atia mutumia uyu ona ro kikire muno ugu haha we ni riu niwe mwene uhora akomentira hau ngimwahoria akijira ni the follow Paxson nigu guoyeka uguo uraona makiuga hau make support uguo ndandika uguo niguo kuri na family ina thina kinya we ona ndugeke undu ungi ukatuone tugeithie wa mbere tugeithia Prophet Kanyari tugeithie ringi ni gukugeithie ribu guku gwitagwo Murang'a Kiharu wa God na mariko makwa ni Gerard uguo waigua na mutumia uti mugeni nanie na twiga gucemania handu twari mathiko-ini na anyonire muhiuko tondu ndatengerete muno akindugamia akinjira mwiritu wakwa ni aranyitirwo thiini ugikona kindu ri ikiriria tondu mwene cira ni arenda kunina cira no ni ndiri uria njikaire niguo ndacokire ngika mathabu ndakora ti mugeni nanie ngika mathabu nge imagine mwiritu ucio ona okorwo atari na uteithio naguo munene ri ndangiaga kindu arehagira ciana ciake tondu ni muikari wa guku ni mundu wa kuhacwo uguo onekanage niguo ni mundu ringi uguthii uguo ni stress anyue kana arimira riu tha ciakwa ciathire kwi mwiritu tha ciakwa ciathire gwi ciana ici citigitwo na mutumia uyu ikimwani ndiri na uteithio ndi naguo tha ici no haria nguonera kindu ona ho ni ciringi 1,500 nguikia nigu ona ndamwite ngumurehera mutu ndimurehere mutu na kamucere tondu ndiramenya na murigo muritu muno no akurimia na riria Paxson uguo atariria ni ekirire rugano rwake ngiri icio 5 na ni ndahiukire muno tondu ndi follower wake ni ndahiukire muno gu comment na ngithaitha na ndandikire comment ta 5 nigetha tuike ni persist pio nigetha kuoneke hena undu na andu nimetikirire kuoni backup na after that nitwaikire in touch na Paxson agikirehe surprise shopping na kuma hau tutikire haha
Ngai nĩonekanĩte. Arĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩtwendaga. Koguo gwitũ nĩ haha mũrĩmo, haha ũguo handũ hetagwo Gĩtweku. So these people are not new to me. Nĩ andũ njũĩ ũrĩa itaroĩ nĩ miseries iria maragerera. Na rĩrĩa ndagĩũkire ndiagĩcionire. Ona ngwĩciria mwarũgama harĩa nĩ mũtigũbatara gũtarĩrio mũciĩ ũyũ na mathĩna. Yes, kumanagia fencing gũtirĩ riko nĩrĩo rĩu. Ciana nĩcio icio nĩ ciana nini, mũtumia ũyũ nĩ mũkũrũ. Nĩ mũtumia wa ndigwa. Nĩ mũtumia wa ndigwa. Kĩbarũa kĩoneke kana kĩage. Na mwĩ karibu gũkũ and we know mũciĩ ũyũ nĩ tũgũtiga amani. Kĩrathimo mũtumia ũyũ gũtũra aririkanaga. Na niĩ ngũtũra rĩngĩ ndĩagĩra tondũ Ngai akĩrĩ wa magegania. Nĩguo. Thengi mũno nawe Ngai wa makũrathime. Tondũ tiga nĩ message yaku rĩ, ndingire gũkũ, prophet ndangire gũkũ, na arĩa othe mathitara mbere gũ support rĩ, matingĩ supportete. No wega njuge. Niĩ ndĩ wĩra ndatinda ndĩ mũndũ very disturbed. Ndungĩũragie rĩu Prophet Kanyari no one mathaa kwĩ. Mathaa ma kũhũragĩra thimũ rĩngĩ cigakorwo ciĩna ngĩ. No nĩngwendaga kũmenya is this thing true? Rĩrĩa ndarĩkia ngwĩkaga kangĩma ndoka very speed, ndoka speed mũno. Rĩu ũkĩhũrĩra nyuma harĩa gĩthiĩ gũpark gakari harĩa nĩguo ndĩrona mĩraũ ndamaka. So I'm happy nĩ njũĩ Prophet ũkinyithĩtie magũrũ maku tĩri-inĩ ũyũ nĩ ũgũtiga kĩrathimo. Yes, nĩguo. Wow, Ngai wa makũrathime. Yes. Na rĩu angĩkorwo nginya kwĩ mũndũ mũkenu na ndĩ mũkenu mũno, koguo mwanake ũcio arathimo by the way njugaga gũtirĩ Ngai reke ngwĩrwo nawe angĩkorwo hau wĩna thĩna gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera. Tondũ tiguo gũtiga nĩ message ĩyo tondũ itangĩkimenyire gũkũ. Ndũngĩamenyire. Nĩ mũirĩtu ũcio waheanire ciũ 5,000 rĩ, ndingĩamenyire gũkũ, ndingĩamenyire thĩna rĩngĩ wa family. Koguo mwathani akũrathime Prophet. Amen. Na kuongere matukũ maingĩ ũthiĩ na mbere kũ support biũ. Na nĩ wega kũmenyithio nawe. Prophet akoretwo akĩruta wĩra mwega mũno. Ĩtinda rĩambere kũmũmemerekia. Ũngĩthiĩ na gũkũ ũndũ wĩtagwo Njirũ, nĩguo kanitha wake ũkoragwo. Niĩ ona nĩ ndigagwo ndiũĩ Ngai agakũrĩha na kĩwe. Amen. Tondũ ũngĩrora barabara akĩte barabara, maũndũ marĩa ekĩte kũu nĩ mamagegania by the way. Andũ arĩa me kũ social media nĩ maramenya. Tarĩu ona haha ingĩtua kũrora kĩrĩa ingĩtua nginya kũrora comment tarĩu ũngĩra TikTok nĩ ona twĩ andũ twendete. Ũngĩtua kũrora haha othe marauga Kanyari anafanya kazi mzuri, God bless you. Ona Facebook ũngĩthiĩ twĩ live andũ marauga oro ũguo nĩ marauga. Wow. TikTok mararia pio nĩ drona. Na comment section ya Paxson Chege. Yes. They are very happy. Yes. In fact ũngĩthiĩ nginya Facebook na kũrĩa kũngĩ marakorwo mũkĩrorera live andũ othe nĩ marauga Kanyari no aruta wĩra mwega mũno na Ngai ũthiĩ na mbere kũ support ũguo. Amen. Yes, na mwathani akũrathime. Niĩ nĩ ndakena mũno Paxson na nĩ ndacokia ngatho mũno. Na nyũmba ĩno nĩtũgwaka. Na nĩtũgwaka kuma rũciũ. We nĩwe ũkũni direct ũrĩa tũgwĩka. Mĩtaro ya njĩra twake rumu 3. Nyũmba thaka na tũkarehe video ya kerĩ nyũmba ĩndĩku. Na tũhakĩte rangi na tũke tũrĩe mbũri gũndũ gũkũ. Mũthenya ũcio nĩ ngaruta mbũri tũke tũrĩe mbũri. Tũcine mbũri gũkũ na tũhingũre nyũmba. Nĩgetha andũ aya matige kuona thĩna. Na ũmũthĩ nĩtũmokeire na kamũtu ngari-inĩ nĩ mũkũrehe mĩtu ĩyo tuoka nayo nĩgetha andũ aya matige gũkorwo mena thĩna ona hanini. Na nyũmba ĩno nĩ tũgwaka nyũmba thaka mũno gũtirĩ kĩndũ ũkũruta ona thumuni. Ngũ make sure mbeca iria ndĩ nacio nĩ ndaruta nĩ ndarehe gũkũ na nyũmba nĩ yagĩra. Na ithuĩ nĩ tũkahingũra na tũthĩnje mbũri 2 kana 3 na cabaci nyingĩ piũ na tũkenere mũthenya ũcio. Na kĩgoco tu. Na kĩgoco tu. Na ũrĩa ũkũhota kũgũra kagombe agũre kagombe gũkoragwo na ng'ombe ya iria. By the way nĩguo ati mũtumia ona handũ ha kũrutaga iria rĩa agũkama. Aigua Ngai ũrĩa ekaga by the way. Rĩu niĩ he mũndũ aigua akenete nĩ niĩ by the way. Na no akĩona nginya shopping rĩu Prophet wĩra ũrĩa aruta batainĩ rĩ. Nĩ kĩjũria ekaga. Gũkũ mũciĩ ũrĩa kĩngũire Prophet rĩrĩa tokire mũthenya wa mbere. Gũtiarĩ matiarugĩte nginya gũtiarĩ ona kĩ. Mũtumia haha tũingĩrire live na ũguo andũ makĩmĩ M-Pesa yake yarĩ 0 hot ndiarĩ ona ciringi. Ĩra nginya Fuliza. Ta imagine. Kando ĩgo Fuliza. Na andũ macangire piũ. Na andũ macangire by the way at least mamũsupportire tukiuma atwarĩra at least na ngiri 30. Amen. Tukimwĩra atĩrĩ rĩu icio ngiri 30 ciana no ciambe ciroke thukuru.
nĩ iroke thukuru ĩni tondu no cigatĩrwo mbeca cia tuition iki ũngĩtua kũrora nginya uniform iria marathiĩ nayo by the way ndatine nĩ ndumaga uniform tu yes free uniform in all Kenya ũgatuka ukauga uniform yaku kahũrwo mbica ukoywo measurement ũgatumirwo tu ũguo na ciana ciaku nĩ ikwenda itumwo nĩguo uniform nĩ tutumaga tu ũguo nĩ tũgũtiga tuoya measurement nĩgetha ciana icio cione uniform nĩguo nĩ twarehe mĩtu kwĩna bundle igĩra nĩ irehagwo na iria cotton ĩmwe na maguta maingĩ piũ etagwo gabuyu kana etagwo atia kamutongi niĩ menyerete gĩthweri kamutongi nĩ gũikara taũni nĩguo wa Nairobi koguo mathe nyũmba nĩ tũgwaka nyũmba ĩno nĩ kwagĩra kĩndũ kaigua wĩna thĩna tauma haha tũgũthiĩ haha center tũmenye kũrĩa mahiga maumaga na raithi na kũrĩa mabati makuma na fundi ya kuonekana atia mafundi ya gũkũ ũyũ nĩ oĩ maso nĩ tũgũ connect nake tũmenye maũndũ mothe nyũmba haha yakwa ya rumu cigana rumu 3 nĩ ũguo tũkorwo tũrĩkĩtie wĩra ũcio kabisa na maũndũ makorwo makĩagĩra noguo nĩguo maũndũ makĩhana na arĩa makĩkorere kũrĩa na bitũ gũthiĩ gũtũrengete no nĩ wega njuge by the way ũngĩkorwo hau nĩ ũrenda gũ support family ĩno kũrĩ ona mwanake ũngĩ watigire ndigwenda kuhe mũrigo mũno rĩu by the way ona sisi no support no ũngĩenda bado nake gũ support rĩ mwanake in fact mwanake ũcio rĩ tiate nĩ kaũndũ kanene mwanake ũcio arĩgire thukuru ti kũrega nĩ tuge nĩ mathĩna atindĩkirwo nĩ mathĩna akĩtigĩra form 2 nĩ mathĩna wa gũkũ ego mwanake ũcio rĩu mwanake ũcio toka twari nake haha na angĩthikire hau video-inĩ rĩ augire atĩrĩrĩ niĩ atĩ ndigire kwamba gũcoka form 2 thaa ici gũthiĩ na mbere no nyende gwĩka kothi ya plumbing kothi ndahĩta nĩguo anjĩrire tũgũe nginya kũ ndamũiguire akiuga nĩ enda kothi ya plumbing na no amenya kũrĩa kanitha-inĩ tũkorwo tũhingũrĩte kothi ya college ya tũhũ free college tũkorwo tũhingũrĩte andũ no mabundithio nginya plumbing ĩyo tũhũ na ndũkũrĩha kĩndũ ũguo twanjia gwaka gũkũ rĩ nĩguo tũkwanjia kũmenyana rĩu wega nĩguo kabisa nĩguo ũguo nĩguo maũndũ makĩhana ndiũkwenda kwĩra prophet atĩa niĩ no ndĩmũcokeirie ngatho tondũ kũmũkinyĩria riboti ĩyo na akamenyita rĩ nĩ kĩama kĩa Ngai nĩ tondũ kũrĩ ona ingĩ mangĩkorwo moĩ indo to na no kũrarĩ na ingĩ no nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai we ũrona njĩra ĩno na ũracoka ũronia Pastor Kanyari ngamũcokeria ngatho oro nake nĩ wĩrutĩri wake mwathani amũrathime inyuothe na mũkekerere ingĩ nyingĩ wamenyaga tene nĩ kwĩiguaga TV-inĩ nĩguo ngakiuga nĩ wega mũno tondũ ndiũ ũngĩhota kuuga na ona ndiũĩ ingĩhota gũcokia ngatho njuge ũndũ ũngĩ atĩa wow nĩkĩo ngĩkwĩre by the way na ngĩkorwo hau atĩ nĩ ũkuĩte ngoro atĩ ũrarigwo rĩu gwĩka atĩa mwathani ihinda rĩaku no rĩkinya ihinda no rĩgũka nĩkĩo ngĩkwĩre ta rĩu family ĩno mathĩna marĩa menao niĩ nokorwo ndiũĩ no nĩ ndĩreciria mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda rĩngĩ gwĩtenya na tondũ nĩ ũndũ wa thĩna by the way mũthĩni ndarĩ mũrata thĩna nĩ twa mũndũ nginya ndagoke gwaku mũndũ na igũgũ tũthingithie by the way tũthingithie nginya kũhe cumbĩ tondũ matirĩ no nake Ngai atua kũringa kĩama Ngai atua kũringa kĩama ta rĩu nona kuma thaa ici ũkũgĩa arata aingĩ mũno makũiyũra gũkũ marĩũkaga ona gũgĩakwo nginya gũgĩakwo marĩũkaga gũkũ guo nĩ ũndũ wa Ngai tondũ Ngai gũtirĩ njĩra atageraga Ngai ageraga njĩra nyingĩ nĩguo koguo gũkinyia hau ũguo ndiũ kana he kũndũ ũkwenda kuongerera ũka mwena ũyũ mwena wa ũguo ũguo ndauga ũcio ndirĩ mũgeni naguo nĩ njĩkagĩte tũ survey twĩgiĩ facilities ta maĩ na thitima no thitima ndĩrona close to impossible tondũ wĩ too far away from here so auga ndĩrĩ kũnene okay rĩu rĩ ona gacola nĩ kega rĩu idea yaho nĩ ĩyo nĩkĩo ndakũ inbox rĩhoi ndĩrakwĩra hihi no ũkĩkũrĩa gwake Muma Engineering by the way korwo hihi twahota magĩe na gacola which will eliminate power bills tondũ rĩu kũmathigĩra mũrigo wa thitima rĩ it's again a burden njitũ mũno haya nĩ nyuma kwa maĩ no obici cia maĩ na ndoria the process na ndaheo namba ya mũndũ ũrĩa ũkoragwo
arugamirire guku location ino tondu maĩ magĩraga harĩa wahĩtũka manyuaga maĩ hau wahĩtũka Aya. you can imagine Macio marũĩ. so ndakĩrwo maĩ me harĩa rũgongo no ID megũbatara na tũmarũa twa cibũ na ciringi 5,000 and possibly indo icio cia maĩ nĩ igũgĩbatara kũgũrwo Nĩũndũ wa gwaka. nĩũndũ wa nginya gwaka No harĩa hena karũĩ. harĩa Tondũ hĩndĩ ya gwaka tũgwĩka maĩ mariumaga nĩũndũ wa mwako. That's another factor to consider. That's a question. Yes, but of course tondu nĩũndũ wa no twĩkire rĩmbaĩ harĩa factory no tukona andũ magũtaha maĩ na mũira tũconnectirwo. Yes. Wow. Koguo ngwĩhoyaga the objective kuga ko he mũndũ wĩ hau online wĩna solar system angĩrathima family ĩno nayo eke guo na nĩ akũgaya kĩrathimo. Nĩguo So gũkinya hau nĩguo rĩu ona kwĩna kambuni nyingĩ mũno ciegete tarĩu hena Kemuma nĩ marutagĩra wĩra Kemuma Engineering System ndiuga nĩ arerorera ũguo Kemuma Engineering System uko happy family ĩno nĩ ĩrabatara at least gacora kana wewe hau ũguo rĩngĩ ũrutaga wendagia rĩngĩ solar family ĩno nĩ ĩrabatara gũsupportwo. Thengiũ mũno ke tũgeithio nĩ Chuma Moto Media tondũ nake tũgĩũka gũkũ by the way twokire nake nayo nĩo manyumagĩrĩria by the way nake hĩndĩ ĩrĩa ndĩramemerekia makoragwo thutha kamera makoragwo harĩ ũguo magĩka atĩ nĩ andũ a gũteithia community. Na nĩ rĩo kũrĩa twathi kwao tarĩu tũgĩũka manjĩraga faction ya rũgano nacio family no gĩtwo gũtindĩka biũ matirire nĩ meka atĩ nĩmateithĩka. Yes tũgeithie. Jambo Kenya na ũguo nĩguo gũkĩrĩ na ndĩraigua ndĩ mũndũ mũkenu mũno Patson nĩ gũkorwo kuona nginya Prophet nĩ ahotete gũkorwo agĩkinya kũndũ gũkũ. Twoka gũkũ mũthenya wa mbere tuonire ta ĩgũkorwo impossible tondũ twokĩte nĩ tũkaga mwĩna ka shopping kanini mũteithie mũthiĩte no nginya haha tũkinyĩte no tuga nĩ Ngai ũteithĩtie atĩ gũkorwo nĩ tũcokete rĩu gũkũ rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ ndĩrakĩigithia magũrũ kũndũ gũkũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere ekĩte maũndũ manene. Kau karĩ kamũrango kanini ahingũrire na rĩu nĩ njũĩ nĩ gũkorwo gate nene mũno ya irathimo mũciĩ-inĩ ũyũ na mũndũ wothe ũgũkorwo akĩnyita itemi gũkũ nĩ njũĩ nĩ egũkorwo akĩrathimwo na nĩ gũkorwo akĩambarario na wewe ũnyitĩte itemi we supportete kuma harĩa akĩambĩrĩria kuma harĩa he Shiro na rĩtwa rĩa Shiro Irũngũ kuma he Shiro Irũngũ gũka ha mwanake wĩtagwo Gerard gũka harĩ we Patson inyuothe gũka rĩu gũkũ tũkĩte nginya he Prophet nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkorwo akĩambararia maũndũ macio mothe na Prophet ngwĩre wĩra ũyũ ũraruta Ngai ndũgakorwo wĩ wa tũhũ na nĩ njũĩ Ngai no agakũririkana nĩ agakũririkana na ona wewe nĩ akũririkana na gũthiĩ na mbere akwambararĩtie ũguo na nĩ njũĩ nĩ ũgatuĩka mũndũ mũnene mũno bũrũri-inĩ ũyũ na no ĩkorwo gũtuĩka president. Amen. Kũringana na ciĩko ciaga tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ makoragwo magĩbatara tiga rĩu gũteithia na kĩrĩa nakĩo tondũ gũteithia mũndũ ndateithagia gũkorwo ena nyingĩ nĩ kũgayana kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo tondũ ona Prophet atĩ nĩ indo nacio nyingĩ no gũkorwo na ngoro ya gũteithia tarĩu naniĩ tarĩu na Patson naniĩ nĩ tũgũthĩkaga ũgakorwo nĩ mandũ na ũhoti biũ no nĩ ũraiguithĩka biũ nĩ ũrenda gũka gũteithia ona gũkũ ũkaiga kenjine ngari maguta kenjũke o harĩa hanini gũkorwo gũteithia nĩguo Ngai nĩ egũkorwo akĩndathimĩra handũ hau ũguo nawe wĩ hau na ndũrĩ ũranyitĩra mũtumia ũyũ namba nĩ ĩragĩkorwo ĩkĩheanwo nĩ wega ũteithĩrĩrie tondũ mabundi no magĩkoragwo makĩkĩrugĩra ũteithĩrĩrie Prophet yagĩruta mawĩra maya mangĩ mothe ma gwĩkithia we ndũrugĩre bundi irio mũthenya ũmwe ona mabundi nĩ marenda gĩtheri harĩa na marabatara nginya kũrĩhwo nao na ũndũ ndwĩrutĩre mũthenya ũmwe uge na ndike ndathimanĩrio hau nĩgetha tũgĩũka kũhingũra nĩ wakiuga twagĩtĩrwo ngoima nĩgetha ndũkanage kũrĩa ngoima na nĩguo maũndũ macio mothe megũkinyanĩra na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩtũrathimaga na nĩ egũthiĩ na mbere agĩtwambararagia na nginya maũndũ marĩa mothe mangĩ Prophet eka nĩ njũĩ nĩ ekũrathima biacara ciake maũndũ make mothe kanitha wake na hena andũ aingĩ mũno marakorwo makĩnjũrĩria kanitha eku tondũ hena nĩ arateithania nginya gũtwara andũ mawĩra na nja na nora maũndũ ta macio mothe ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ ekwambararia andũ othe na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũrathima andũ othe na ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera ndĩ mũndũ mũkenu mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo kabisa ona erathimo mũno. Amen. Asante sana Chuma Moto. Chuma Moto Media nĩtũgeithio nĩ Kikuyu Star nake haha ũguo Kikuyu Star TV Kikuyu Star TV. Amen. Eni thank you very much nĩ amathi na mbere kũrora kũrĩa ũguo na ndĩrakorwo makenete mũno by the Prophet ndio na mũndũ tagwo Monica Alan kũrĩa ũguo ekore mena tikitauga Kanyarĩ ũrathimo mũno barikiwa sana Pastor Kanyarĩ waretwo bless Kanyarĩ Mungu akubariki sana huyo nake